cirehoyagwo. Aikari aya 740 matũire mathingatĩte thirikari kũmahe taitũ cia buroti ciao nĩguo mahote gũcikũria, kuona matingĩrahotete gwaka mĩako ya gũtũra matarĩ na maratathi makinyanĩru. Ati ũmũthĩ rũgendo rũnene rwahanaga ciana cia Isiraeli rwa mĩaka 40 nĩ rwakinya mũthia. Ũmũthĩ ũyũ tũraria ithuĩ tũrĩ andũ arikie nĩtũkenete nĩgũkorwo gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ twaikara na hahũ, twaikaraga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Mũthenya wa mũthĩ no nyende gũclarify ti title deeds tũraheana kana leasehold tũraheana kĩndũ gĩtagwo allotment letter, the intention of the government to allocate mũgũnda kana buroti harĩ mũikari wa itũra rĩu. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana marũa maya, gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte atĩ kwĩgwatĩra marũa maya nĩguo gũkorwo na ũguni mũnene na mũno gũteithia andũ aya kwaga gũtunywo buroti ciao, na nĩ marũa mekũhe aikari aya ũmĩrĩru wa gũikara matarĩ na wagagu. Na nĩkĩo twauga tũrĩkie process kũrĩka kwayo ni title deed kana leasehold ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhe andũ thutha wa mĩeri ĩngĩ 2-3. Aikĩ mũthenya wa mũthĩ twĩtanĩte haha nĩgetha twĩke maũndũ ma process ĩno na njĩra ya raithi. Ongereire atĩ aikari aya nĩ maraheo thikũ 90 kwandĩkithia marĩtwa ũrĩa mangĩenda maume taitũ-inĩ ciao nĩguo mĩhang'o ya ũheani wa taitũ wambĩrĩrie. Oho Irungu nĩongereire atĩ icagi ingĩ ta gĩcagi kĩa Maina mwena wa Nyahururu, Kĩambũri na Kanyoni taũni-inĩ ya Nanyuki onacio nĩ cikwambĩrĩria mũtaratara wa kũheo taitũ. Ningĩ again andũ kũrĩa gwĩtagwo Kanyoni, kũndũ gwĩtagwo kwa Mbuzi, kũndũ gwĩtagwo Maina, gĩcagi kĩa Maina, othe onao process yao nĩ ĩrathiĩ na mbere o ta ĩno yarikie. MCA wa itũra rĩrĩ Anthony Thauri nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa itacukia rĩrĩ, akiuga aikari aya matũire na nyota ya kwĩgwatĩra taitũ ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ aikari. Na njuge nĩ tũramenya kwĩna andũ mena tũcira kidogo thirikari itũ nĩ ĩrutĩire kũhakikisha mathĩna mau mothe nĩ mathira, nĩ tũheine buroti ya ng'ania na ng'ania, gũtirĩ mũndũ ũgũtunywo. Gavana nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana. Nĩ njikarĩte rikie kuma rĩrĩa yambĩrĩirie na nĩ ndĩte thĩna mũno na marũa maya nĩ ũndũ harĩ cia ndĩratũraga na ũndũ ũcoka ũkĩagĩra, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndanyita marũa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndiatũire njuga atĩ nĩ ngamanyita. Nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.